Films. Duma ya inge hamono na riwa ria kane Nambura yure onginya enje mitaro Igetigira ona ninge nigimaka Imugitire ndire ubatingiona Ningo ya ura merigo yothe meritu Nigetha hote gutonya Jerusalemu Ningo ya ura merigo yothe meritu Tugetikire kwitukwo ni mwago wa Mugithi na njira ya subscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Vibes, hota gutonya Jerusalemu Ena merigo meritu no ekuhata Niwega tonywo ni aria othe matari ucuke Tutirĩrĩhio na rĩmwe rĩgatonya kuo Ningo ya ura mĩrigo yothe mĩritũ Nigetha hote gutonya Jerusalemu Ningo ya ura mĩrigo yothe mĩritũ Maruondano na mothe ndikaririkana Nakinya iguru kwa baba ningahuruka Ningaiganira gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki Ngahuruka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna Ningo ya ura mĩrigo yothe mĩritũ Nigetha hote gutonya Jerusalemu Ningo ya ura mĩrigo yothe mĩritũ Mwathani athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake Akiura maĩ mbaru-inĩ ona thakame yothe yaurire mbaru-inĩ ciake Yagũtheragia mehia mothe magathira Ningo ya ura mĩrigo yothe mĩritũ Nigetha hote gutonya Jerusalemu Ningo ya ura mĩrigo yothe mĩritũ Nyonete ũtugi wa magegania Ũrĩa Mwathani andugĩte naguo Na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre Nĩarĩ ndugaga na kanathima Kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho Na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga Na nĩũrĩaga rĩa meterera Nyendaga kuoyaga ongirĩrĩirie Njetagĩrĩre itegũthegũka Na nĩndĩkinyagĩrio marĩa ndahoya Na ndathigũrũ ngaheo muoyo Kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho Na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga Na nĩũrĩhaga rĩa meterera Ndamenyana na
Jesu nindakenire ngĩrutwo wega gũkirĩrĩria gweterera wendani na kwĩhokeka cionagwo nĩ arĩa menda Mwathani. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Ĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Niĩ nĩnyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩire. Nĩarĩndugaga na nganathima. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Kĩrĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyamarĩko, ningĩ nĩaikaraga atĩaine arĩa othe mamwĩhokete, na mũkaĩire kĩhonokia na thugundĩirwo gwĩkwo ũũru. Tigakũna rĩmwe na wakwa yanangĩkire njage kĩene. Wakĩte ota mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, o rĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ. Mwanangĩko kĩhobanĩria, na mũkaĩra kĩhonokia, na mũkaĩra kĩhonokia, na thugundĩirwo gwĩkwo ũũru. Tigakũna rĩmwe na wakwa yanangĩkire njage kĩene. Nĩnyonete umithio waku, ikerira gũgũtungata, ona bata wa mũtũrĩre. Kaga guoya ngeyũmĩrĩria, na mũkaĩra kĩhonokia, na thugundĩirwo gwĩkwo ũũru. Tigakũna rĩmwe na wakwa yanangĩkire njage kĩene. Ikaraga ngũcũthĩrĩirie, na njoke njuge ta Jambezu. Guoko gwaku gũtũre naniĩ,
Unjararamirie mihaka Ndamukaire kĩonokia Ndathundirwo gwĩkwo ũũru Igakũna rĩmwe na wakwa Gĩanangĩkire njage kĩene Gĩũhutĩtie maithongona Arataria me mwena wakwa Nĩ aingĩ kũrĩa mũkwakwa Irĩ na nganja nĩ mũtoria Ndamukaire kĩonokia Ndathugundĩirwo gwĩkwo ũũru Igakũna rĩmwe na wakwa Gĩanangĩkire njage kĩene Utamu wa muziki na John Mbugua. To get in touch with John, call 0713-512-572. Mũtumi ndogo nyingĩ no kwĩũnũhithia Mũrata wa mũndũ mwendaga hĩndĩ ciothe Aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina hĩndĩ ya thĩna Mũrata wa mũndũ nĩ ũmũrĩa mwĩhokeku Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa Ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira Arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye Na twacemania mananagia nĩngwendete Gĩkaba mũrata guo ũrĩa mũrigainie Gũkĩra mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ũrĩ kũraya Marĩ kũraya merirwo matininaga nyota Wĩ mũrata wa mũndũ ũkĩrĩte ica nyina Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa Ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira Arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye Na twacemania mananagia nĩngwendete Nĩmakĩte nĩ arata arĩa me thikũ ici Marĩaga na mĩena ĩrĩ ta thambara Aya ti arĩa mweranaga warũma reke nũme Wa gĩthaku gĩaku nĩegũkwenjera iriku Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa Ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira Arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye Na twacemania mananagia nĩngwendete Ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes Wendo wa ngoro ũkĩrĩte wendo wa kanua Wendo wa ciĩko gatoria wendo wa ngoro Kwĩrĩrwo nĩ kwega gwĩkĩra ngoro mwĩhoko O mũrata mwega nĩ ũrĩa ũhingagia irĩko Ngai Baba ndeithagia kũmenya ratakwa Ndeithagia kũmenya arĩa mahana nderira Arĩa mehumbaga nguo igarie ndikamamenye Na twacemania mananagia nĩngwendete
andu magate nguo ni undu wa rugari hwaĩ-inĩ rĩgathwo rugari ũgathira ũguo noguo maica ma mũndũ macenjagia kĩrutwo riri-inĩ ũyũ atwarwo riri-inĩ ũngĩ ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũtie gakambata kahũnie mahiga matatũ Ngai ahũthagĩra agĩthondeka mũndũ ũrĩa ũgatĩo rũciũ ihiga rĩa mbere rĩtagwo kũnyararwo rĩa kerĩ nĩ kũhũthio hamwe na kũmenwo hĩndĩ o mũndũ onaga tateirwo nĩ Ngai ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũtie gakambata kahũnie rĩrĩa ũikarire ihiga rĩa kũnyũrũrio gũtirĩ mũndũ onaga ta wĩciragia ũhũthagio kamenwo no gathinĩkanio ona ũngĩka wega gũtirĩ ũngĩgũtĩa thĩna ũtũmaga mũndũ onekete mũkĩgu ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũtie gakambata kahũnie Eni titawuku kumagwo kwa Mugidhi Vibes Ngai ũrĩa werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ ngakuonie maũndũ manene marĩa ũtoĩ Ngai wa Jabezu mwaramia wa mĩhaka ndarĩ mũndũ arehire thĩna ona mahĩtia nĩatwarĩte raini o mũndũ na ihinda rĩake ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte maya maica mahana ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũtie gakambata kahũnie angĩkorwo kwagĩa nduma mũthenya maitho maitũ matingĩhota kuona angĩkorwo kwagĩa nduma mũthenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tũmũrĩkĩre Baba na ũtheri waku nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama angĩkorwo ũtheri wa thitima nĩũrehaga ũtheri mĩciĩ itũ nake mũndũ ũtumanĩirwo nĩ ũtũro Ngai amũmũrĩkĩra nĩacenjagia ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre
tumurikire baba no theri waku niguo miturire itu igie sama angikorwo ngari-inĩ mũrĩkaga ndekahota kũgerera nduma-inĩ imagine Ngai akũmũrĩkĩire nduma ya mũtũrĩre no gũthira nĩ ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tumurikire baba no theri waku niguo miturire itu igie sama ciana cia Isiraeli werũ-inĩ maonokio na makiuma Misiri Ngai amatũmĩire ũtheri mũnene wakũmamũrĩkagĩra kwagĩa nduma ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tumũrĩkĩre baba no theri waku niguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩe sama ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tumurikire baba no theri waku niguo miturire itu igie sama ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra maũndũ maitũ no makĩagĩrĩre tumurikire baba no theri waku niguo miturire itu igie sama Ndugetikire kwitukwo ni mwago wa Mugithi na njira ya subscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire nagakĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime nikite muno nginya gatuo marĩtwa nĩndũ itũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũhe ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime geria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime wokire thĩna ona mahĩtia nĩ mathĩna kũingĩha ũkaririkana Ayubu ũrĩa thĩnĩkĩte na no arathimirwo ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũ
akurathime ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ũrathikĩrĩria mwago wa mũgithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Eni tita gũkũ kumagwo kwa Mugithi Vibes. Tainamĩrĩria gũtũgwa ku Ngai kũherere ndĩna maithori ma ngoro njekete ngoro nginya mwĩrĩ rĩrĩa mũtũrĩre wakwa thuthangĩtwo nĩ ngoma tũthĩrĩria kĩrĩro baba ndĩrarĩra maithori maratherera thĩ ta gĩthima magũrũ-inĩ maku baba ngĩgũthaitha ndĩrarerio nĩ wĩira wakwa baba kĩndeithũre. Ndũire nyũmagĩrĩrio nĩ ciugo waririe ona mehia maitũ mangĩngĩ atĩa we ũrĩ na hinya wa kũmatherio ta ira tiga njoyo ũguo mwathani ngĩahotekire tene thikĩrĩria kĩrĩro baba ndĩrarĩra maithori maratherera thĩ ta gĩthima magũrũ-inĩ maku baba ngĩgũthaitha ndĩrarerio nĩ wĩira wakwa baba kĩndeithũre. Makwa matirona we mahingũre matũ makwa namo mahinganĩte mũno ona magũrũ namo matirĩ hinya ĩkĩra hinya hote kũringa rũĩ rwa gĩkuũ thikĩrĩria kĩrĩro baba ndĩrarĩra maithori maratherera thĩ ta gĩthima magũrũ-inĩ maku baba ngĩgũthaitha ndĩrarerio nĩ wĩira wakwa baba kĩndeithũre. Kũratha kũmũrathĩra ũhoro ũyũ nĩgetha rĩa mena matũ wathikĩrĩrie matikanae kũra tondũ mũndũ kũra ndatũngaga wa ndũgũ kĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria kũherethu akiuga Paulo na kĩarĩria Galatia manjiria na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ. Ũrathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Eni tita gũkũ kumagwo kwa Mugithi Vibes. No kiuga nĩ ũrĩhingagia mĩhĩtwa yothe wanina
Nathiko nini kĩhonoko-inĩ wacoka rĩu wagarũrũka ta kĩmbu. Kĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria Koherethu akiuga Paũlũ nake akĩarĩria Galatia manjirie na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ. Gũkanĩrĩra kanitha-inĩ aingĩ maticiũĩ marĩkia kũhonoka, o matukũ mathiathia makĩanjia kũĩ na ihunjio cia mbara merũĩrĩre. Kĩrĩkĩro kĩa ndeto nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria Koherethu akiuga Paũlũ nake akĩarĩria Galatia manjirie na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ. Hinya na ũmĩrĩrio na ningĩ nĩhoke Ngai no mwĩtĩkie arĩa othe mamwetagĩrĩra. Jehova nĩmaheaga hinya mwerũ arĩa othe mamwetagĩrĩra. Jehova nĩmaheaga hinya mwerũ. Kĩrathimo kĩrĩa oigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka. Tondũ we nĩ Ngai ti mũndũ na ningĩ ndarĩ hĩndĩ rĩake ricũkũ na nĩahingagia ciĩranĩro ciake iria ciothe weranĩire na nĩahingagia ciĩranĩro ciake iria ciothe weranĩire. Kĩrathimo kĩrĩa oigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka. Ndahiũhaga ndaceragĩrwo kaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire hĩndĩ yakinya hoke gwaku. Jehova ndagĩtĩra na ndangĩcoka hĩndĩ yakinya hoke gwaku. Jehova ndagĩtĩra na ndangĩcoka. Kĩrathimo kĩrĩa oigĩte nĩ gĩaku na gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo nĩwe materere we no aroka. Ndũgetigĩre kũhĩtũkwo nĩ mwago wa mũgithi na njĩra ya gũsubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Boys na TikTok Mugithi Vibes. Wakwa mwene hinya notie indoka mbere yaku ngĩthaithana. Ithe witũ tega gũtũnjigue tondũ njiyũirwo nĩ tha na maithori. Mbara itũ ĩneneire rĩera-inĩ kũrĩa maromoru maikaraga. Hiũha narua Ngai wakwa ũndeithũre nĩgetha ngoro yakwa ĩnyamarũrwo.
mwathani wa ũrirwo no kĩaũrwo nguo ciothe cia igũrũ nake Ngai mwene hinya no tia kĩgiria wa ũrwo nguo cia thoni nĩgetha njaga nene ndĩkoneke wĩonanie mwathani itha rĩu nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio ngoma thondekete rũbũtũ rwake rũthinĩkanie nguro-inĩ ya gĩkuũ tambũrũkia guoko gwaku mwathani ũnyanĩrĩrie nĩguo ndigathire tũma mũraika waku Mikaeli ahũrane na ngoma cia rĩera-inĩ arutũrũre ngoma ciothe rĩera-inĩ nĩgetha niĩ ndekwo ndĩhĩtũkĩre Danieli ndungata yaku Jehova kĩnyihia mbere yaku agĩthaithana nawe ũkĩigua ũgĩtũma mũraika arũrũkie macokio ma Danieli nake mũraika ũcio akĩhingĩrĩrio thikũ 20 rĩera-inĩ wathanire Mikaeli aikũrũke ahũrane na ngoma cia rĩera-inĩ nake mũraika ũcio akĩhingũrĩrwo gĩkinyĩria Danieli ndũmĩrĩri ona korwo ngome rumĩte kĩniĩ nake ĩtakoiganithie Zayuni ndiramaka tondũ nĩndĩramenya parenoti yakwa nĩ yaku Ngai na ngamenya mwathani thĩinĩ wakwa koguo ti niĩ ndũraga nĩ mwathani no ngũkinya nĩ njũĩ no ngũkinya tondũ Ngai nĩ arĩ hinya no ti ndakũhoya mwathani ũndongorie nĩgetha ngakinya gwaku Zayuni ngwaria tondũ arĩa othe metĩkĩtie nĩmegũtũũrithia kwĩ Ngai tondũ andũ othe agĩthũka ahonokia aingĩ marĩ ho ahonokia aingĩ marĩ ho watuĩkire kĩhingo nĩkĩ watuĩkire kĩhingo nĩkĩ kuma gĩcegũ igakũgiria ng'ondu cingĩre igakũgiria ng'ondu cingĩre ndĩrenda ngwĩre wĩhonokete igakũruta wĩra wa Ngai na itherũ gũcambania na kũrurũka andũ ciumaga nakũ thĩinĩ wanyu ciumaga nakũ thĩinĩ wanyu watuĩkire kĩhingo nĩkĩ watuĩkire kĩhingo nĩkĩ uma gĩcegũ igakũgiria ng'ondu cingĩre
tiga kugiria ng'ondu cingire. Ndirenda kwaria nawe muhunjia kuma waingira kanitha-ini waku wikite atia, uingiritie ng'ondu cigana rũru-inĩ ruocio wagwĩtire, rũru-inĩ ruocio wagwĩtire. Watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, uma gĩcegũ tiga kũgiria ng'ondu cingĩre, tiga kũgiria ng'ondu cingĩre. Kwenda kwaria nawe mũini mũhunjia kuma waingira ũini-inĩ ũcio waku wĩkĩte atia, ũingĩrĩtie ng'ondu cigana rũru-inĩ ruocio wagwĩtire, rũru-inĩ ruocio wagwĩtire. Watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, watuĩkire kĩhingo nĩkĩ, uma gĩcegũ tiga kũgiria ng'ondu cingĩre, tiga kũgiria ng'ondu cingĩre. Ũrathikĩrĩria mwago wa Mugithi thĩinĩ wa Mugithi Vibes. Eni tito gũkũ kumagwo kwa Mugithi Vibes. Ithe wa Mwathani witũ nĩtũka haha ũtigĩte mothe maitũ, tũgũbataire tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ, wĩ marakara twagũthaitha wĩtĩkĩre umane na ithuĩ, ũnĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ ũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, wĩ mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya, tũthiĩ rũgendo. nĩtũgũconoka mũno Wĩ mbere yaku tũtihotete gũikara, ũrĩa wendaga na tondũ ũrĩ watha nyingĩ, gĩtũrekere niĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakũhoya, ũnĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ ũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, wĩ mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya, tũthiĩ rũgendo. rĩtwa rĩa thwariga inyotagio, nĩ ithima cia maĩ ũguo ngoro ikũnyoteire, Ngai ithe witũ gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku, gĩkondo mwerũ wa gũtuonia, wĩ hamwe na ithuĩ, ũnĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ ũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, wĩ mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya, tũthiĩ rũgendo. ongia mũndũ wana thĩiniĩ, Ngai ithe witũ mũndũ angĩtonga no gwatie, mũndũ wa igũrũ, iri waingĩhomeragie, mũndũ wa igũrũ gĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ, onanagia Jesũ, ũnĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ ũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe, wĩ mũmbi witũ, reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya, tũthiĩ rũgendo.
nĩũndũ waku ngombo ĩno gĩgũkaĩra ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai nĩrĩragĩthithio kenete nĩrĩragĩthithio kenete nĩrĩragĩthithio kenete gũcanjamũre ngoro yakwa Ngai nĩrĩragĩthithio kenete nĩwe mũno mũndũ ũrĩa abatairio nĩ mũndũ we wamũtireire gĩthithi Ngai wamũheire mwana Samueli nĩrĩragĩthithio kenete nĩrĩragĩthithio kenete gũcanjamũre ngoro yakwa Ngai nĩrĩragĩthithio kenete ũguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkandĩie ũru wakwa Ngai tũraũndirĩire gĩthithi nĩrĩragĩthithio kenete nĩrĩragĩthithio kenete gũcanjamũre ngoro yakwa Ngai nĩrĩragĩthithio kenete ndũkĩra ndĩ na wĩtĩkio nĩguo niĩ njarĩrie kĩmera gĩkĩ gĩakwa nĩguo gĩthundũke ndũkĩra ndĩ na wĩtĩkio nĩguo niĩ njarĩrie kĩmera gĩkĩ gĩakwa nĩguo gĩthundũke kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa twĩna mwĩhoko atĩ nĩmekũgacĩra no magagĩthũka tũhingũraga mawĩra twĩna mwĩhoko atĩ nĩmekũgacĩra no magagĩthũka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa kana ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa kana ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa nĩtũtagĩrwo mawĩra twakinya matuna matũrora gĩthithi magatũcokithia nĩtũtagĩrwo mawĩra twakinya matuna matũrora gĩthithi magatũcokithia kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ ndakereria nĩ gĩakwa kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndagĩkoma onagaga maciaro no rita rĩrĩ